Mwikafu wa Bishop J.J. Gitari, Bishop Kuria, Reverend Mwangi Zakayo, na tugathiria kĩrona aini ahuria biashara arata kwa formal corners arata family itu relatives tondu turi ingi ona ndwetu na riri tumukumie Yesu Kristo mwathani arogocwo githirio cokiranĩtio mwĩrĩ nĩwĩkire wega nĩ mũka ona ũcio ũngĩ mwena ũcio ũngĩ mwĩrĩ nĩwĩkire wega nĩ mũka Father nĩthenge nĩ kũhe kanya mũgatagatĩ-inĩ ka igongona rĩrĩa my brother ahurũkire na ciugo ici ndĩracugĩte hĩndĩ ya memorial nĩndeyũririe why us again tondũ mũĩ mwaka mũthiru twarĩ haha ũhurũkia baba na ithuothe mũgĩũka rĩu my brother ahurũka nĩndeyũririe why us na kiugo gathauti karanjũria na kũu thĩinĩ we ũkwendaga ngĩigua nĩtakaigwanjarĩria tondũ ndeciragia njuge nĩ gũkuo kũndũ kũngĩ no ndũngĩhota kuga nĩ kwao. It is not possible. Ũguo ngĩkĩiganĩra Ngai arabangĩte nĩ gwitũ na tondũ tũrĩa marĩaga kuo all of us no tũkagerera haha ngĩtĩkĩra please my brother family itũ rũgamai othe rũgamai na igũrũ family itũ yothe nginya tata na mama rũgamai rĩu nĩyo family yakwa tondũ kwa gwĩtwo Sir James ũreka ta aciarĩtwo nĩ wiki tondũ we ũgĩkarine tũciarĩtwo na andũ acio na amwe makanjiara na makanja mahũrĩre igũrũ wega wambere nĩ ngatho tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka kumagania my brother Harrison tũramwĩtaga Harry is the second born first born nĩathiĩte tene mũno in the year 1997 no mũtumia wake tũrĩ nake gũkũ na twana twake rĩu nĩ tũnene twatigĩtwo twĩ very young tũrĩ onao tũtirĩ family nene twĩ family nini and we love each other na kuma hana matigĩire mũkũrũ nĩ muona ta mũhatĩrĩka nĩ muona mamite sawa mamia na ndume nĩmũrigicĩirie koguo arĩ o sawa ona rĩu atigĩtwo nĩ ithe tondũ nĩ ithe it is not easy to us no njuge maũndũ maingĩ tũtirĩ anja yamo tondũ close to 4 years father I think 5 years mũndũ ũyũ nĩguo twamenyire ena yothe nĩambĩrĩria kũgĩa na gathĩna tũtara understand kameciria na tũkĩambĩrĩria rũgendo rwa nĩarorwo up to today gũtirĩ mũndũ wĩ haha ũngiuga exactly what happened to him no ndagĩtarĩ ũmwe aramũthondeka wĩtagwo Dr. Lawrence wa kũrĩa Murang'a na Thika nĩanjĩrire mũrimũ ũrĩa mũũru mũno gũthondeka thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ na bishofu wĩ mũthomu mũno nĩ mũrimũ wa mũtwe gũtirĩ mbica yonanagia exactly mũtwe ũcio nĩ wororete koguo mathiaga mena kũmũhe ndawa no magĩciragia mũthenya ũmwe nĩakagera but Ngai ona nĩ wega atige gũthĩnĩka rĩngĩ koguo ndamũcokeria ngatho inyuothe tondũ rĩrĩa family ĩkarĩte twĩcirĩtie ithuĩ tũthike my brother o tũhoreire tu tũtikagia ngoro tondũ mũranagia ningĩ tũmere ningĩ nĩtwakuĩrwo rĩngĩ na nĩ mũkĩrĩ society ĩrĩa haha wandeicire na mũndũ ũgwĩtwo Regina makĩnjĩra your brother egũthikwo ta ũrĩa njamba ĩthikagwo tondũ my brother ti atararĩ mũndũ mũũru nĩ kũrwara
mena mungu shule kuhuruka manika tena niyo tena wote ndio dalai mutumio mutumio tena ni kumole no haka na ndio ndio hapo ni mutumia gari tafu no ni ake ile mumenya na mama arumia ya kibeko mena yomi utika koliania na kigongo siki maana menya na mama matamu hayo sasa kisia ni hodati ile baro mono ya dako ni kana na my sister kana my brother yeye hoda kwa wewe ana kika kama my sister agetu ya gani sawa dako ni mungu ne atende umenya ko kana musima tini wa mahia no kinawe umie no menya ade ya kutikendo ugashoka kubia newe unatwa na ona ndio dawa ile tinda ilaya badisi ni wewe kule amboke kudoa gejina hujitina na tumetoka kuwa ndani kwa Mungu to me he is a father nitole bana kwenu kanisa ni father Yesu ngozi to ndo kazi yake leo yodoa kuhijirika na Mungu Mungu anaenda ndani yake ato ne yako Mungu gari tuingire gari hiyo akishuka mengine wengine na hata kwa ya sopi na hata ya tutikagani yogoje tume na gari yogoje niko waje mshina mimi na nimekira that is how generous this man was na tunaanza kutumia wake na tunaanza wake Jerry na Nyambura na tushukuru nitulimuona kana ndio baba yetu kuhurukia huko after an accident ni na kama matoni hata kwa yale kumwera ndege mutina na ndio wake isimwena rejina ona always kwa hiyo bamte ya kufuine na ndio badi to de bra but you gave money overwhelmingly ona family hii kuitia pesa hana iko kwa ndani yake kaya mara mbendano leo kwa bisasi ya mbele shama ibada enda dei hali tukimenyana kuburudisha na sasa ndio dama you are there for us no kama utakanya pesa hii bora no mudikafu wako you have prayed for this man you have given your time guide utakuwa na moja tipelie tu Father ndio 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 ono mukire kanithema ni ngapi ndio ndio kanithema ni ngapi ndio ndio twandikaga baba ndamupromise guthondeka tumuto twa guturia maru twiho twa guturia maru aciari tuturia maru no ndamuigua hayo Yesu hapa sound na tutikutana na sound murana na harambee kuingia mabati ndio kuona tukutangete pesa na kumenya mkijetia no nego request arata kwa tota hapa na jero na wao wa vipi ndio madini fadha kiule mudika fa kwa tulego kanisa pekero oyo kugetia yule Dikilomo kutariketia mikira ki toroke kwa mwana yake nikihafata anataka kwa juyo loko juri ndiye yake toki leo toki ndio mahati ifatime pesa chali